Githomo kia bere. Uthoma kuma marua kure ahibirania, inyanya, kamuhariga idhatha tu ginyagai kumina idhatu. Nie gogo dhomera jeta karugo wa thang'wa. Noriri, Kristo niagite no tugati mwega ukirite ore watene, ota ore akire kanero kire ya aruga mirire gatakateka gainado ake, gikirite kire ya kia bere. Amukire kaneiruo na shira nirojaga makiria. Koruo kire kanero kiu kia bere gitiari na mahitia, kutigiagire na fatawagi akeri. No gainio neire adu ake ihetia akemera atiri. Mwadhani e kuga atiri. Mudhenya ni uroka, riria gatho deka kire kanero kieru na adu a Israeli, oha muena adu a Juda. Kire kanero kiu, getiga koro kihana ata kire ya dare kaneire na maithe mao matene, liria dama nyitire na guoko gemaruta fururi wa Misiri. Maithe mao matiga na wadhe kira kire kanero kiu, ni odo ushio gematiga niria. Yeki ni kio kire kanero kire ya gare kanera na adu a Israeli, matukoine mashio. Nege kira maadho makwa meshire ine mao, na demadike goro ine siyao, gatuika gai wao, na omatuike adwa kwa. Matigasho kagudho midhania mudu na oriogi, ona kanamere muru wa ithe atiri. Menya mwadhani todu adwothe kuma uria munyinyi muno, kinyagi uria munene, nini makamenya. Nariri, nega mohera mahitia mao, na digasho kakuririkana mehia mao. Hediri ya gai ekwaria uharo wa kire kanero kieru, ekuona niyate, kire kanero kire ya kia bere ni ya getuire gekuru. Kedu ogeo the kire ya gekuraga na gegadhira gekirie kufuiria ofiu. Ishio nesio shugo shia muadhani. Gayaroga adho. Dhafuri ya kushokeruo, isho kia. Utugi na uhoro wama nisha manetie. Utugi na uhoro wama nisha manetie. Tuonie utugi waku muadhani, ugetuete kerie uhonokio waku, uhonokania wake uikaraga haku hina idhwe, negedha riri wake uture fururi witu. Ishokia, utugi na uhoro wama nisha manetie. Utugi na uhoro wama nisha manetie, udhiguna thayo igakimumunyana. Uhoro ama ugakimera ugekunuka gathi na guwa uthigu ugashotha gereria ure iguru. Ishokia, utugi na uhoro ama neisha manetie. Mwadhani no ahea nage kedugio the kiega na guwa furu ribito urutake umidhio waguo. Uthigu ni guwa ure mudhiaga abere na guwa thayo urumagerere makinya make. Ishokia, utugi na uhoro wama neisha manetie. Rebo Rwaijiri. Aleluya, aleluya. Uhoro waku ni tawa umure kagirama kinyama kwa, ni udheriuria unyonagia jira. Aleluya. Udoma ejiri deru tauriadiki tuwani mariko. Idhatu, ikumina idhatu ginya ikumina keda. Dhuda osio, Yesu akiabata kirimaini, agita aduaria eye deire, nao magioka kure Yesu. Nake agidhura adu ikumineri, akimatua atumua, neguwa maikaranagia nake, amatumage makahujie, na magia na uhoti wa kuigata goma. Aduasio ikumineri ni Simoni, uria atuire Petero, Jakufu na Muruanyi na Johana, ario Azebedi, aria atuire ario Amarurume, Aderea, Filipu, Badolomayo, Madayo, Toma, Jakufu muru wa Alufayo, Dadayo, Simoni Mozerote, na Judas Muiskariota, uria wa mukunyaneire. Ejiri
ya mwadhani. Nituago kumiawe Kristo. O mwe witu, enareta na ahiruone gai, reyako mweda na reyako mutugata. Na otauria Yesu, etire arutu wake madhie keherine, atana matuma makahujie uhoro uria mwega, noguo onawe agwetete. Na hitho ya uturo wa wedo, na wagutugata wina wehokeku, nikugiaga na giikaro na Yesu Kristo kaigima, nikuo kwambata kirimaine. Ona ugikorwo na uhuthu wa umundu, kana witikia waku ukahwerereka na ukaga guciara maciaro ma wendo na utungata, ndukae gutiganiria wira wa Mwathani. Waikarania na Yesu Kristo, ni arikuheaga hinya wa kwihanda wega na wa gutorania. Ngai kihotio thi aromurathima, ithe mwana na muo mutheru ni gutuike. Subscribe to our YouTube channel, Witikia Witu. And on Facebook, Odomo na Twitter, Witikia Witu. Ni mathomo ma mitha ma o muthenya. O kiroko rucini tene, nono mathikiririe o thairia ungienda. Witikia Witu, ukirehwo ni Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kieshiko.